Ngatho cia mwanya muno Muriuki wa Mucoki muri na mundu gwitwo Wambui wa Macharia na thiini wa tabarira ya uge waku umuthi ndikihurite kambi gatagati-ini ka mucii wa Nairobi gigithii na mbere na gukiaraniria na anyiti itemi thiini wa ruhonge ruru rwa ukui wa matatu tugithii na mbere na gukimurika iguru rigie ndugamano iria thiite na mbere na guiakiriria gatagati-ini ka ruhonge rwa ukui wa ngari cia matatu ro ndumwe na ruhonge rwa ukui wa boda boda tugikimenye ndugamano iragikiumira ku na kihonia kirikoro ari kiriku nguko gikinyitana na muikariri giti wa kambuni imwe ya ukui wa muingi guku mucii wa Nairobi na nigetha agitutaririe hihi niki kiragithii na mbere. Karibu sana guku Inooro TV. Jitagwo Nelson Mwangi wa Nduki muikariri giti wa kambuni ya ukui wa muingi guku Nairobi yetagwo Super Metro. Mbiriria kama maundu maya mothe maroneka ta kurage na ndugamano gatagati-ini ka andu a matatu na andu aria matwarithagia boda boda ni tondu hindi iria kwagia na mutino wa barabara urahutia andu a matatu na andu a boda boda. Andu a boda boda maroya ikinya makambiriria gucina ngari citu na twaririra thirikari tukona gutiri ikinya thirikari yoete riu kigiratuma riu ta muthenya wa ira uria kuratindire tukigeria kwariria thirikari inine maundu maya mekuo ni tondu hindi iria mutino wa barabara wekika ni gukoragwo na mitaratara iria yagirwo kurumirirwo. Reke ngoge kinyitane na ndereba umwe nake agitutaririe hi ndereba niki murorania na andu a matatu na andu a nduthi muri thengio muno ni kuhe kamwanya gaka ga kwaria. Njitagwo Daniel Kamunya na ndi ndereba wa Super Metro. Tutimairaga kiria mekaga ri no ukore mundu aratwarithia kibikibi yake wrong side ni mairo kumenya mwena uria agirwo atwarithie kibikibi yake. Ngoge kinyitana na ndereba umwe nake agitutaririe hihi ri nitukionete ndugamano gatagati-ini kanyu na akui a boda boda niki kirathie na mbere twambe na ritwa ko njitagwo Wangui thiaga na Narok Line ke tomi gitogome kana tukorwo na maundu ma mugomo ucio wa ira ni uhoro wa nduthi ni ukoraga nduthi nyingi thaingi ni ciroka cikagera wrong side na ni arenda umweherere bara ukarigwo kumweherera ha nikio riu makoragwo na uchuki tondu yani meonaga no mukwendekithia atia gutigirira ati maundu maria maragikionekana gatagati-ini kainyu muri ta akui a nduthi kana akui a matatu na andu a nduthi gutina thina mbere na gukona ndugamano yo twambe na ritwa. Thank you. Hamaritwa ni Andrew Mwangi, Director wa Narok Line Services Limited. Uria ingiuria thirikari itu no njurie thirikari hindi ya micuki matatu ni ciari na tabia ta icio no micuki ni okire na sheria na gukiagira na matatu igituika cia kurugama. Riu no njurie uria urugamirire undu wigie nduthi kana uria wi nduthi-ini nduthi icio cioerwo hatua na ithondekerwo sheria ciacio tutikua cieherio bara tondu ni ariu na aria maitu na aria maitu aria me hau uria kwagirire ni mathondekerwo sheria kana nduthi ta riu ungirora ngari ici cia ni cia Narok Line ndironania nginya nja ungirora mwena uria ungi kuona cia Moro Line no nduthi ndungimenya nduthi ino yumite Sacco iriko kana yumite ku ndogire gucina ngari ya mundu ungiguthwo thie borithi uthitange ngari iyo yehetwo hatua no we ndogire kuyohera hatua uguo niguo kwagirire. Ni gatho no gucokia moro mwena wa kero wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma thitĩnji-ini ya ukui wa muingi ya Nyamaki magatagati-ini ka mucii wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.